Mũtambũrũko wa Nyandarua. Urerorera Kameme TV. Oya, nyamba kunyita ugeni miaraho ya muthenya wa umuthi ari Jumatatu ya tariki 9 mweri tiugeno wa 2 mwaka wa 2026 matuko no maratiruka gwiraga neguriri na maninagwo negukia riwa riraratha na rigathwa tugacokeria nyene ngatho ndoka ni tondu wa mohoro gitau na nigetha nguithiraniria bururi athi na mbere na gukigariura guku gwa Kameme TV ni njitagwo Maina Kihuma mucera wa bare ya mutaimere mathani ndo Mwangi nake Maina ne awa kumona kule account ya Itanga account ya Murang'a ndikire nyiki twina wagaki wa Muthoni nyarari iria enyitireire metha ya wathiriri na njira ya cieko imwe kwa imwe tuigire mohoro-ini maitu uria wari mubunge wa Mwea Peter Njuguna Gitau ni gatagati ka andu atano aria maikitio ngono ni mabitha utwiria magikuruhanio na cieko cia wici wa rori igire mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a mwaka muhituku Gitau aroiga maundu maria akoretwo wagikuruhanio namo ni makuigirirwo kumana na murugamo wake wa kiuteti wa kuregana na thirikari ya Kenya Kwanza. Muthenya umwe thutha wa rũhonge rwa DCI kugathika mbica uria wari mubunge wa Mwea Peter Njuguna Gitau rurenda-ini rwao rwa Facebook makiuga ni mamwikitie ngono mubunge ni yumiritie akiregana na ndeto ici. Akiaria mwena wa Mwea Gitau augite kuri na andu mari na itanya ria kumuthukiria ritwa makimukuruhania na cieko cia wici. Riria gwatuikite ni ndagirwo nie gutiri mathitanga ndaigereirwo igoti-ini gutire cira DCI yarugamirie gutire oira ono mwe ari naguo na koguo twathie igoti-ini ne ugire kuhitukira ODPP ne ugire ndari na oira othe angitemania igoti-ini na koguo ndimurekereria ni igoti na ndeto icio ciarehetwo ni andu a DCI igituika ni ciatuika rubbished. Gitau augite mweri muhituku hindi iria ikirio ngono ari gwake mucii kaunti-ini ya Naikuru ni akinyire igoti-ini na igoti rigiathana arekererio kuona gutiari na uira. Ni very unfortunate andu a DCI ni maroneka ma publish ritwa ria kwanyitetwo hamwe na mekore ria mandeheire gwakwa mucii tondu the motive was equally evil. Turamenya mani maundu politically motivated na kiria ingienda kuga ni ati ni ndire munyite ndina mathitanga na ndire ndathitangwo na ndioine no horo ucio tondo na kinya governor wa Murang'a nake ni ambiririe kuingira horo ucio kuga ati the suspect ya uici wa ngari ciake. Gitau augite murugamo wake wa uteti niguo acungiirie mathina maya mothe agikinyira ndekwenyenyeka no tondu ni marenda twambiririe na tuingirire uhoro wa maundu maria marenda maguthukia maritwa ma andu aria angi nigetha ma publish pages ingituma kinya mundu atuike no arugamio nundu wa kwa certificate of good conduct kumana na thirikari mamenye that is an exercise in futility na guti kundu marathie no menda kunyo na mundu ni atige kuitha na bloggers ciake ni oke tuonane mundu kwa mundu na ndi haha mzima ndiokete ngehithaga kana kwaria maundu hatari. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina
wa Kiarie. Aikari itura ria Gakoe wodi-ini ya Ngewa Githunguri Kiambu ni manyitanĩire gũtheria barabara ciao cia mĩvutĩti iria itumanĩte hamwe na gũtheria matuka-inĩ ma kambĩ ya Gakoe. Makĩaria kana aikari aya moete ikinya rĩrĩ arĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri wao ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ya ũtheria ũyũ ayuthi nĩ morĩtie thirikari gũcokereria mũbango wa kazi mtaani, makiuga wagi wa mawĩra matũra-inĩ no ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Manyitanĩire hamwe gũtheria na gũtũgũta ngiri iria ikoretwo itumanĩtie njĩra ciao, aikari makiuga nĩ ũndũ matanyĩte gũkorwo magĩka mahinda kwa mahinda. Marauga thengia ũtheru nĩ makoretwo magĩikara na guoya kumana na ciĩko cia ũkuui ũgitĩri gũkorwo wongererekete rĩrĩa ciana ciao irathiĩ thukuru, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũtaha maĩ ngurumo-inĩ cia Gakoe, kuona nĩ makoretwo na thĩna wa maĩ mwena ũyũ kwa ihinda rĩu. Na nĩ andũ a itũra, andũ a wendi mwega, tũkoiga itũra ritũ nĩ tũkwenda rĩkorwo rĩrĩ itheru o ta kũrĩa ũrĩa ũngĩthiĩ mataũni marĩa mangĩ manene, na andũ a wendi mwega makerutĩra na mũndũ na igana rĩake. Kwoguo kaũndũ gaka no nyende kũria andũ angĩ, andũ a itũra rĩrĩ mũke tũteithanie. Na kuona arĩa aingĩ meyumĩrĩte nĩ andũ ethĩ, nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gwĩcũrania werũ harĩ gũcokia mũbango wa kazi mtaani, amu aingĩ ao matirĩ mawĩra. Na anake aya rĩ makorwo maikarĩte gũkũ wa indo, ta rĩu ona tũkuoyaga o mũndũ randomly, nona tũgathiĩ handũ tũgakora andũ maikarĩte tũkamera moke tũteithanie kawĩra ta karĩkũ. Ti wĩra maremagwo nĩguo, nĩ mawĩra. Ta rĩu hĩndĩ ya kazi mtaani rĩ yoete anake aingĩ mũno, na nona matũra nĩ marathera, nona ta rĩu haha hararĩ gĩthaka kĩnene mũno. Ũtukũ ĩngĩrakĩrire thaa ĩmwe hahana tarĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ, nĩ ũrĩa hena nduma nĩ ũndũ wa gĩthaka kĩu. No rĩu nona itihathera na nĩ anake kwĩrutĩra. No ingiuga korwo kazi mtaani no ĩcoke, andũ maume kambĩ, ona maũndũ ma njohi nĩ kũnyihanyiha. Tũramũria moke marorere best practices mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha tũkorwo twĩna model law. Nĩ ndĩrandĩkĩire Chief Justice marũa tukĩmũria kana no atũhe igoti rĩa environment each and every county. Tondũ mũndũ ũngĩkora mũndũ ũrathũkia environment nĩ mĩtĩ aratema kũrĩa mĩtitũ-inĩ ũmũtwara igoti-inĩ, macira macio matwaragwo igoti twĩtaga Land and Environment Court, na cira ũcio no ũnine mĩaka 20. Tũrenda every county twambire na gũkũ gwitũ Kiambu atĩ igoti rĩikaraga thĩ kuma thaa 2 kinya thaa 11 rĩgĩcira macira marĩa matũrigicĩirie. Ona gũtari ũguo, wakiri Mbũrũ Macua nĩ athing'ĩrĩirie mbunge cia kaunti kũgathĩka mawatho mao ma kũmenyera marĩa matũrigicĩirie, gũkũ agĩthing'ĩrĩria mũingĩ matũra-inĩ mangĩ kũigĩrĩrĩka harĩ gũtheria matũra ta wĩra wao, amu thirikari ndĩngĩhota gwĩka maũndũ marĩ mothe bũrũri-inĩ. Rĩngĩ nĩ kũiyirwo kũndũ na kũndũ, indo cigoka kũhithwo gũkũ, nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ nĩgetha tũke tũũtherie, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ twĩna thĩna wa maĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũtaha maĩ na haha kĩanda, ciana citũ no cikorwo cirĩ ũgwati-inĩ, nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ nĩgetha tũtherie, nĩgetha ciana citũ citikonere ũgwati na gũkũ kĩanda. Ũrakora rĩngĩ ona no ũkore maũndũ matarĩ mega magĩkwo na gũkũ mehithĩire, no rĩu nĩ gwarĩkia gũthera nĩ kwagĩra. Njuge ndĩ mũkenu tondũ ona niĩ mwana wakwa wa kairĩtu ndingĩmũtũma rũĩ nĩ tondũ wa guoya, no rĩu nĩ kwega ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gakoe, gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa kũheana mathomo megiĩ mawĩra ma iria-inĩ nĩ rũhũrĩtwo njeki kũgerera mĩtambo ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya mũigana wa ciringi mirioni 30. Mĩtambo ĩno ĩgathĩkĩtwo nĩ University ya Mount Kenya ĩrĩa ĩrĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ sekta ĩno nĩ yarahũka na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Kũringana na mũikarĩgĩtĩ wa rũhonge rwa KICD ũrĩa nowe mũikarĩgĩtĩ wa university ĩno, Professor Simon Gĩcaru, mũtambo ũyũ nĩ ũtambũrĩtwo na ũkahetũkio nĩ honge iria ithũrimaga ũheani wa mathomo ma university na colleges. Ataramu wa mathomo makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũnengerana mũtambo kaunti-inĩ ya Malindi moigĩte atĩ kũgacĩra kwa rũhonge rũrũ nĩguo gũteithĩrĩria kũhingũra mĩeke ya mawĩra na makori university cia gũkũ bũrũri-inĩ ciĩkĩrĩre na ũritũ mũnene mathomo ma mawĩra kana mathomo ma mawĩra ma iria-inĩ. What we are experiencing in Kenya is are high rates of graduate
and the youth unemployment rates from year to year, not because there are no universities, but because the 80 plus universities and university colleges are not sensitive, are not connected to the labor market to know the needs of the societies, to know the needs of organizations. The beauty about the maritime sector is that even people who are not normally condemned because they have not gone to high school, somebody with a class 8 certificate can, and maybe that person is a plumber or is a cleaner. These people are getting jobs in the maritime sector. They come here, they do a mandatory training or SCW, they are attached to hotel and other facilities, and they are able to get jobs in the ship. Tuko na resources ambazo tuko nazo, lakini tulikuwa hatujajua vipi tunaweza kuzitumia. Leo wanafunzi wetu, vijana wetu wanaweza kupata ajira, na nina imani ya kuwa mafunzo yanayotolewa hapa yako sawa na mafunzo yanayotolewa kimataifa. The visit is informed by the need to get more insights into the maritime industry for the purposes of advising the facilitators and learners of maritime and fisheries studies, which is now a subject at senior school in the competency-based curriculum. Tukithira mbere mwaka umwe na nuthu mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 ni gutabanio aikia ya kura bururi-ini ni moritio guthurima ikiro na mitugo ya atongoria aria marenda iturwa itiganite niguo gutigirira aria makayukia utongoria ni andu mena uhoti wa gukinyiria muingi motungata. Ritano ni rikitio ni munini wa governor wa Kiambu Rosemary Kirika uria hoete aikia ya kura kwaga gukarora mbeca cia atongoria na magathingata uhoti wa mundu gutungata na uigiririki. Rosemary Kirika araragia hindi igongona ria githomo kanithini wa AICPK mwena wa Gatunguru gicigo-ini bunge gia Gatundu ya Rugongo. Prepare to elect our leaders. I want to guide our voters that there is one very crucial question they are supposed to be asking themselves when they are deciding on the leaders they want to put in place. And the question is, what is the source of power for this leader? For example, every leader has authority and power based on their position. For example, I'm a deputy governor. That is why I'm being given this opportunity to speak to you. Because there is some kind of authority that comes with that position. But beyond position or power, what else can I deliver? Can you elect me because I'm an expert in a certain area? Can you elect me because I have information concerning how governments are run? Can you elect me based on my character and my values and virtues? Electorates, would you deny someone who has very good character, someone who is an expert in governance, will you deny them a chance of leadership because he does not have money or she does not have money? Shall we deny someone good an opportunity to lead based on the gender? These are the hard questions that we are supposed to be asking ourselves. And I ask all the patriotic stakeholders of this nation to consider these issues. I ask the media to take these issues up and guide us as we prepare for the coming general election. Na thutha wa kiama kia UDA gwika ithurano cia atongoria matura mweri muhituku, riu atongoria aria mathurirwo mwena wa Nyandarua ni mambikite mibango ya kwendia kiama giki kuri muingi. Matongoretio ni mubunge wa Nyandarua Faith Gitau. Atongoria moigite thirikari ya Kenya Kwanza iri na kioneki kuri muingi
na Eva Tari amanyoteire iturwa itiganite metigire kuingira kiama-ini kio. Akiarĩria arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ mwena wa Gĩtambuci Gĩbĩbĩri, mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte matũra maingĩ ma Gĩbĩbĩri nĩ matigĩtwo na thutha, kuona atongoria amwe mwena ũyũ nĩ mehereire thirikari na kwambĩka kambĩini cia mũng'ethanĩro. In terms of development, hapa Kipipiri mko nyuma. Kwa sababu ya gani? Mlichagua mtu akatoka kwa serikali akafuata opposition, na opposition hawaleti barabara, opposition hawaleti stima, opposition hawana maji, opposition ni mehahe. Nĩ athiĩte na mbere kuga barabara ya Wanjohi gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na gũtuĩkanĩria matũra ma Gĩtambuci nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte gwĩkĩrwo rami, kuona mwene kandarathi nĩ acokereire wĩra. Na niliambia nyinyi mimi nitawaletea stima na itakuja. Sawa sawa. Nikawaambia barabara itajengwa na umeona contractor amekuja. Nilimsikia huyo jamaa, huyo mtu akisema ati enore ikakuwa 2028. Sasa contractor ako hapa, atatuambia nini? Aikari magĩũkĩrĩra atongoria ao na kuga nĩ mamatiganĩirie na hatirĩ wĩra maramarutĩra thirikari-inĩ nigetha tuone maendeleo, tondu tũikara kũrĩa nje gũtirĩ maendeleo tũkuona na nĩ tũkũigua heho nene mũno. Ndiĩtĩkĩtie Wanjiku wa mũhĩa ndarĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, tondu korwo ndarĩ kĩama-inĩ kĩa UDA ũguo twĩraga atigire bara Ngai, ona mũcara wake agĩbatie gũtigĩra Ngai, tondu we nĩ aheagwo mũcara, nĩ oyaga mũcara wake, no ithuĩ kĩrĩa twamũtũmire athiĩ agatwethere rĩ ndatũrehagĩra. Ũguo mbeca icio rĩ nĩ cia tũhũ na nĩ ikamuma thutha. Abatie aturutire wĩra nigetha mũcara ũrĩa ararĩhwo rĩ akakorwo ararĩhĩrwo wĩra-inĩ araruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ areganĩte na wendia wa kambuni cia mũingĩ, akiuga kwagĩrĩirwo kwamba gũthondekwo mũtaratara wa ũrĩa mbeca icio irĩhũthagĩrwo. Mũkũnji oigĩte wendia ta ũcio no ũkorwo ũkĩingĩria ungumania ũngĩaga kũramatwo wega na watho wa ũrĩa mbeca icio cia wendia wa kambuni cia thirikari cibatie gũkorwo ikĩhũthĩrwo. Oigĩte wabici ya mũthũrimi wa mathabu nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnengererio hinya ũrĩa wagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra mbeca iria ciendio kambuni-inĩ ici nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Inasemekana ni ya kufanya development, ya kutengeneza barabara, ya kutengeneza maji, ya kutengeneza stima. Hiyo ndio inaenda kwa infrastructure fund, na hiyo ni 90% ya shares za Safaricom. Swali mbili zinatokea. Kitu ya kwanza, wakati tunauza shares, tuko tayari kuanzisha hiyo infrastructure fund? Tumepitisha sheria ya kutosha ya kuhakikisha Safaricom shares ikiuzwa, hiyo pesa itaenda infrastructure fund, mahali kuna oversight, mahali pesa yetu itaenda kwa mfuko ya mtu? That is the first question. Na ndio maana ni mzuri nyinyi mjue mna represent wa Kenya wote. Infrastructure fund bado sheria hatujapitisha. Imepitishwa pale na cabinet, lakini bado pale bunge hatujapitisha sheria. Hiyo ni swali ya kwanza. Na hiyo infrastructure fund bado hatujapitisha sheria ya kuhakikisha mwananchi ako na say katika maneno ya hiyo pesa vile itatumika. Kwa sababu tuseme tupitishe zote, tuseme tunahitaji mabarabara, tunahitaji lami, lakini ikuwe huku kwetu hatutapata lami, hatutapata barabara, utasikia vizuri? Si pesa hii kwa kweli imepika kona imeenda kwingine. It is important that there is no way we can start from reverse. Kwanza tupitishe sheria nzuri ya infrastructure fund, tuhakikishe tumeweka oversight law ya wabunge ya kuhakikisha auditor general anaweza hakikisha hiyo pesa inatumika vizuri, then twende kuuza shares,
kuuza our minerals, our natural resources, tukitengeneza pesa ya kuhakikisha itaguza hata watu wa Grogon, hata watu wa Gedhemo, hata watu ya Runyenjes, hata watu ya Mbeere North na watu ya Mbeere South. Mohoro maito mohoro gitau ngatho cia mwanya ni tondu wawe uma ceceni na uguthi na hurani ya Kameme TV we urathi na mbere na gutwarana na ithwe ngakurutira ngovia gakwira we mundu wa goro we mundu wa bata njitagwo Maina Kihuma mucera wa bare ya mutai mere maathani ndo mwangi nake Maina ni awa kumoro kule county ya Itanga county ya Murang'a atumana wa gaki wa muthoni methaini ya thiri na njira ya ciiko wa inema Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ukai rĩu na drama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live band nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ